Yes, ngatho cia mwanya muno mweroreri tukunyite ugeni we uthiaga na mbere na kwirorera tabarĩra citu na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citu na ndũrĩ subscribe gakoyo subscribe na uhihinye notification bell nĩgetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na muthenya wa mũthĩ taguo ũrakiona tucerete gũkũ kanitha-inĩ wa Born Again kuria Reverend Maina wa utisi atungataga na tuoka nigetha tukorwo tukiaranĩria nake o tugĩkũmenyithagia atĩ meharĩria maigongona rĩa muthenya wa Saturday no marathi na mbere na turaugire show iria ciothe tũgwĩka thutha ũyũ tũrĩkagĩra gũkũ kanitha-inĩ tũgĩkũnyitaga ũgeni mwĩroreri na tutanambia nderetia muthenya wa mũthĩ twambe tunyite mũtungatĩri ũgeni atũgeithie arabu tucoke tuthie na mbere werorere video ĩno nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Karibu sana Reverend. Asante sana. Njuge ndamugeithia na ngeithi cia endo mwathani na njuge gũkũ nĩkuo tũkoragwo kanitha-inĩ wa Born Again na tũkoragwo gũkũ ũtungata-inĩ twendete andũ a bũrũri twendete andũ arĩa me mabũrũri ma nanja na gũkũ nokuo andũ arĩa moka metĩkĩtie Ngai mahonagĩra tondũ gũkũ ndĩmwĩraga kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ti andũ maikarire thĩ makĩbanga ũrĩa mekũgĩa na mũgũnda make kanitha. Ũyũ nĩ kanitha waheanirwo na njĩra ya mũgambo na kũhĩtũkĩra mũgambo ũcio wa Ngai nĩtuonete ũhotani na Ngai gũkorwo atũhete kĩgongona kĩigana ũũ. Nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga nyũmba ĩrĩa yakirwo nĩ Sulaimani rĩrĩa Sulaimani ahoyaga Ngai amwĩra atĩ nyũmba ĩyo ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku arĩa othe magateng'erio nĩ thũ ona magerio ma mĩthemba yothe mangĩkorera nyũmba-inĩ ĩyo ĩgatuĩka ihonokero. Ona ni nĩndĩra kũhoera Ngai nyũmba ĩno ĩtuĩke ihonokero rĩa mũtũrĩre waku. Mũrimũ ũcio wĩnaguo wa cancer, mũrimũ ũcio wĩnaguo wa cukari, mũrimũ ũcio wĩnaguo wa higo, gũthĩnio nĩ thakame, kũimba magũrũ, mathĩna macio mothe ona macira marĩa wĩnamo na mbara ciothe iria kumĩte thutha cia ciana cia arata ona moritũ marĩa makoretwo magomeire bũrũri wa Kenya ona marĩa marĩ na mabũrũri ma nanja, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova Ngai mũngĩũrĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩna ũhonio tondũ ĩna ihonokero. No ũcio ti mwario wakwa nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũkoretwo ũkĩaria. Koguo wĩ hau wĩna mathĩna maingĩ moritũ maingĩ ũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũnyitanĩre tũhoe tũigue thĩna ũrĩa wĩnaguo. Nĩ andũ aingĩ mũno tũhoete na makona Ngai. No thi hau page-inĩ yakwa ya Rev Maina wa OTC ya Facebook page-inĩ nĩ ũkuona andũ makĩruta testimony. To kinya ũkorwo wĩ mũcirika wa kanitha ũyũ tondũ tũtirutaga wĩra ũyũ atĩ nĩ gũkorwo wĩ mũcirika, tũrutaga wĩra ũyũ tondũ nĩtwamũrĩtwo tũtungatĩre andũ othe ona tũtungatĩre ona arĩa matũthũire na tũtungatĩre ona andũ a one term na two term ona wiper othe tũmatungatĩre tondũ ithuĩ twaragia ũhoro wa Ngai tũtiaragia ũhoro wa kĩama. Koguo nĩndĩ kũmũnyita ũgeni mũno na njuge nĩndĩmwendete. Toguo wero Saturday no tũrathia mweri 9 ũyũ wetano nĩguo tũgakorwo na igongona inene mũno gũkũ kanitha-inĩ wa Born Again na mũngĩgoka nĩngakena. No ndĩramwĩhoya mwĩtĩkĩre gũgoka mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra mũno nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Kĩrĩa gĩtũremereire no tent. Maũndũ maya mangĩ kanitha nĩgeretie gũcukumana nĩ tũrakoretwo twĩna mĩako mĩingĩ gũkũ na no ona bado no kũrathi na mbere na kũharĩrĩrio. Kũrĩa nja nĩ kũrabatara kũharaganio na kũmonda mondo. Rĩu no tũrakĩhoya mũndũ wothe wĩ hau ũngĩhota gũtũteithĩrĩria tũhote gũkombora hema na ũkorwo wĩna hema yaku ũigĩte ũtũnengere nĩgũtũteithia na Ngai nĩgũkũrathima tondũ tũretha 1.1 nĩcio tũretha cirarĩ 1.4 twaria nao maretĩkĩra gũtũrengera na tondũ nao nĩ andũ ega. Koguo 1.4 rĩ kĩmenye twĩna 300 Ugo magana manana hatirĩ. Magana manana rĩ oi mwathani ũka Jehova hatirĩ. No niĩ nĩnjũĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria nĩ aingĩ mũno. Mũndũ wothe ũnyendete nĩũkenaga nĩ ũtungata ũrĩa ngoragwo naguo. Wetwo nahoya nawe ũkona Ngai wetĩkĩra kũnyitĩrĩra rĩ Ngai no egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ciringi yaku 1 2 10 nĩgũtũteithĩrĩria. Ndũkaire kĩrĩa wĩnakĩo tondũ ona mwaki wakanaga nĩgũgũcokanĩrĩrio. Kana kuma ira na iyo nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano na gũkũ mwena wa Marũrũi na tũragĩkaba maandamano macio na andũ arĩa marandamanaga maraugaga two term
maraugaga Gachagua ni aramagia muno na Gachagua ni arabanga kumatunya migunda yao riu maraumagira makiuga Gachagua sisi ni Waruto usitunyang'anye mashamba yetu riu neiyo riu muthenya wa ira turakeroka goko rigi nyumba cirambiriria komomoro he nyumba imwe kwanza iraturira andu muno nyumba ya mamilioni ma mbia na nyumba iyo ya momoro riu ari maraugaga two term riu turakigwa ningi marauga one term riu niki riria maundu mareyumiria taringi maundu maitu personal tukaingiriria ida atongoria kana thirikari undu uria ngukwira ni atiriri ndakwirire mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua feferia enayo kibali gwitikirika kuri ti kwa mundu ni kwanga ndakwirire no ngeria kumufuro no geria kumuigirira maundu maria mahatariho tondu maya biu kinya kiroho-ini tondu ndirahoyaga ngoria Ngai Rigathi ni akoretwo thiini wa undu uyu kumomorera andu ao na mandakwira hatiri nie ndirahoya Ngai akagunjokeria Rigathi wa Gachagua hatiri undu wa ucikanite no undu ucio no andu acio nio marahingicirwo marero ni meguteithio no Rigathi arenda kumatunya mugunda koguo riu gukimomorori kuikaine ni Rigathi uramomoragithia no ni atiriri mundu wina maithori ni arona ri Rigathi akiri na ngari cia borithi Rigathi na borithi ciake no riu ritwa riretha guria guthukia guthukiria Rigathi wa Gachagua na Rigathi ndari undu-ini ona ha na mwira na Ngai aria muthikagirira ta munabii wa Ngai tondu ni hoire undu ucio Rigathi ndari undu-ini ucio ona ki no ni kuri andu aria me thiini wa undu uriku ucio na nio marabangaga maundu mau gutuike ni Rigathi wa Gachagua na makagweta andu amwe me thirikari-ini matia magwetaga riu acio mo maragwetwo ri ni wabangia maundu mariku thiei muhure Rigathi na mugwete hanini no riu ri andu ari tore Rigathi rithire ri no kwambara rirambara riu ri uguo marekire hitho-ini ri mwathani thenda kiguuritie aria maraugaga kanua karia gakugeire mburi toko gakugira ngeni riu aria maraugagira Rigathi mburi makuga ni aramatunya ri riu itio maraiga ni one term ti ngemi marauga riu cia Rigathi tondu gutire kindu kiuru na ndakwirire atiriri bururi ungitongorio ni maheni ni guthuka koguo maundu maria mothe marekagwo me njira-ini ya maheni yamwe koguo andu acio ri ona matire tha agĩkorwo no mamomore nyũmba icio na imwe ndĩronire tarĩ hĩndĩ irarĩkirio ona ti njikare andũ aya mwambe mũmenye maheni marĩa mena andũ aya nĩ maingĩ mũno na nĩ hagĩrĩirwo andũ magetha tũvindio tũrĩa Kimani Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa augire atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndirikanaga nĩ augire ũguo na mũnene wake akiuga atĩ o matikamomoragĩra andũ ũrĩa Uhuru areka ithuĩ tũkamba gũkuonia harĩa ũgũthiĩ gũkũ ithuĩ tũgacoka tũgagĩbanga nĩwona rĩu rĩ nĩ marambĩte kuonia andũ acio harĩa mekwamba gũthiĩ nĩgetha macoke mathi mamomore rĩu na ndũngĩmenya mũgũnda ũcio kana nĩ wa mũndũ kĩũmbe kana nĩ wa thirikari kana nĩ nakũ na ndũngĩmenya nĩwona no hena atongoria me thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ rĩu kũrarĩ na njĩra ya gũthũkĩria Rigathi wa Gachagua no nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ ndĩmwĩre ona arĩa mũramomorerwo na arĩa mũrekaga maandamano ndũkende kũhũthĩka kwaragia maheni tondũ maheni ndagĩka ya mũico nĩ magũconoraga na ũndũ wothe ũhenanagio kwĩ mũthenya ũkaga kwĩ mũthenya ũmwe tu ũkinyaga Ngai akaguũria maũndũ marĩa mahenanirie koguo hau no njuge matige kũhũra Rigathi ndarĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio na ti atĩ nĩ twarĩtie nĩona ngwĩciria twĩrĩga kwaria tene muno rĩu maya nĩ maũndũ ma kĩroho ndĩrakũhe tũrĩ hau tondũ tũronire issue nĩ mũgũnda mũtungatĩri hena andũ aingĩ mũno nĩ njũĩ nginya manoka harĩwe mũndũ arathire aragũra mũgũnda ũratuĩka ena cira igoti-inĩ agokaga kwĩra ũmũhoere ena cira na no cira wa mũgũnda mũndũ aigĩrĩire mbia ciake hihi ta bũrũri tũrorete kũ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ matunyagwo mĩgũnda ũkona mũndũ nĩ aikara gwake mĩaka 20 agoka akamomorerwo ũkona ũngĩ nĩ aikara o rĩrĩa asettle ta rĩu ũcio wa nyũmba ĩyo atĩ araikarĩte kũu mĩeri ĩrĩ o rĩrĩa ahũthĩra ta mirioni 30 gwaka nyũmba nĩ yoka ya mũmoro ta bũrũri tũrorete kũ rĩu rĩu wa mbere nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya Ngai ithuĩ tũroraga tũkĩhinyĩrĩrio nĩ atongoria no tũtiroraga
Ngai we mwene ri arauga atia arona atia we hau wakire ri wahonire na njira iriku ina kihoto nona na ikyo ndaiga undu wothe wikagirwo nduma-ini Ngai ni acoka ageka atia akauguria njugi atiriri maandiko ni maandike na kindu giothe kiandike Biblia-ini no gikahinga kihinge na nyamu kihinge na andu na kihinge na maundu ta mau urona makumumona tondu na kumumona ti ndi gwakienjo na Biblia-ini iri okuo no njugi atiriri no wega ona gukimomora ri no wega ona gukimomora ri turore riri turore maundu ma wa Kenya mathina maria menamo ruo ruria maragerera nona maragerera ruo runene muno ni ndihoe kwi muthamaki wa bururi na njuge na ndihoe kwi majority wa bunge mheshimiwa Kimani Ichung'wa ti wega kwaga gutetera andu ao hindi ria maranyarirwo tondu Kimani ri mugikuyu andu aria marari kuria ri ni agikuyu iti agikuyu mararagia koguo ri njuge atiriri moigire ni mugatetagira andu anyu ni mukamahe security no ihage ko ni marakimomorero tutionete mutongoria ukiaritie akaiga atiriri kundu kuu ri kwari kwang'ania kana kwari kwa thirikari andu makiingira na njira etagirire tondu andu acio ri wa mbere ono uyu ri atiriri okorwo mugunda uyu ni wene ri gwikambiriria gwako gukinye hau ri arari ku araga kwaria niki koguo ni kuwa hena hinya munene muno urahuthika kana ukorwo ringi mugunda uyu ri methete mundu munene muno thirikari-ini kamwira ni gukunengere eka 10 mugunda wakwa ucoke we wikathe uguo toguo withi uiguite ni kuya eka 10 tuhuri na we thigari na ndurakiriha no kumera thimu momore hare tondu mundu ucio areciria uhoro wa nda yake ndareciria uhoro wa mundu ungi we ni nda yake we urie gutonga nona uguo maundu mau matirangeni na hanini ariko kinya rimwe kinya mundu araigwa ona wendete muthamaki ona umwendete kinya rimwe ukaigwa tongiuga one time tondu maundu maria areka ona rimwe marakwira uga one time ono ekwenda tondu ndi muhunjia ndiagirwo kuga one time kana two time ni njagirirwo kuga kuhoera andu thirikari na aria matari thirikari-ini kinya hindi ya githurano maundu mothe magirire no riu maundu maria mareko ri riu ni maratuma kinya mundu gukuhiriria kuga one time kinya utekwenda uratindikiriria wagora ni ugire one time no tiguo ndirauga no uge one time no uge kinya we muhunjia ndagirwo kuga no uge one time no uge ndio maundu ni marathi uru muno maritu Ode kwari. Ateo kaigwa ni rakuhiriria kuga wanta. Ini. Wakigwa kiundu kiragutindika ndurenda kuga. No mundu maria andu aria mareka ri. Nyoga kora maundu maria ndimo maragutindika ginyoka uga ni one time. No na maraika one time nigetha kiriri. Maraika one time nigetha muthamaki amenya no atuhitiria. Riu turari aku ni twacoka mwena uriku. Riu ni ithu tukona no tini ni ndirauga no mundu ni akuhiriria kuga one time. Aya turi hau ri ni wagweta horo wa tariu uguo andu marabangitwo makiuge ni Gachagua ni tuonete kundu kuingi muno kwana gathondekwo political rally kana muteti agicera ukona ni he goons mabango mathie mathararie tariu ni he statement ya rutitwo hindi ria Gachagua athiete kuria Gikuyu gugituika ati ni abangite imwana cikorwo cigithararia micemanio andu makarigwo atiriri tondu anathie micemanio mingi na ndithararaga iyo ya Gikuyu niyo abanga imwana ugatuika kwina ngucanio ukona hena andu marabanga indo cithukangio wita mutongoria ri ukohota gubanga atia indo cia andu aria uratongoria cithukangio turorete hata bururi riu ri wa mbere ni gatheta ngithukia tondu ciake nicio cianjiririe guthukangio rio thirikari-ini koguo riu nake ndangithii guthukia ciana ruo ruria aiguire ri ni oyo wa Kenya niguo mareka atia urigathi kiria ngika ri no athire na security yake etiguo honda kiri na thigari ri aneos corona security yake ya kumugitira gunsi cingigiuka ri security ri kari yake na matigike ti mahoya magiukire eti makambiriane na andu njuge atiriri gunsi ri onora thindo kinjuria na tari
we no ndurenda gukinyira umenye we ndoigire kwa iburi akiuga no yakoragwo na guns aya au dia iguire aya augire ndiye kana kamenye radio-ini riari augire we niwe mwene guns no bangaga riu agikoro no yogibangaga ri riu nake Babu Owino nake akiuga niwe mwene guns ri Babu Owino ndegututeithia gututeithia aya go hena ene guns ale mabangaga wagatara guns uka karigia thimu no karigwa atiriri undu Babu Owino neugire no yokoragwo na guns ri maga kumuria niki moragia rigathi uri utena guns reke inde mwire thiri ya rigathi okoro mutioi ale mwe thirikari-ini rigathi ni ari andu aingi muno bamuhoyagira ndiri umwe na ndiete yo one time no mundu no wikore okyu tondu ni Ngai aheire murigo wa rigathi thirikari-ini koguo andu matigeci ati maundu maya njaragia ni undu wa rigathi ni haria kiundu kiria ekori giatwarana na maundu mariku koguo na andu ni mathikagiriria bururi wa Kenya ri makona haya gikorwo ndia thina wa kihinga ri rigathi ni eherio uria twerito o 2023 2021 ri munabi uyu ri niratuhe uhoro mwega koguo ri riu maundu maya mothe mekikite ri nona nie ni hoyagira rigathi Ngai ni ahete murigo wa kuhoera Raila na rio horo wa Raila wathirire wa mahoya no gutiga ndatigire na ngiuga riu Ngai ni anjira ndigane nake tondu ni ahitirie guthi kuingira ku kuria athire na ndatura ndi mwethaga nyoka ni ngumukinyira haya Ngai ni ahete murigo wa tongoria aingi muno hoyagira ona ngetha ici ni athirikari tutam na rende mahoyagira tondu mahoya matire one time kana two time no riu andu amwe mekure na mahoera mitugere mareka ri Ngai agacokia mahoya mau kaiga ma mundu ndikwe no haria utangitinda ukiuga riu kirigathi ni ari riri ni ari andu mehingaga kuria na kunyua nikio wonaga ena power uguo ndukanjuria ni ariku andu mahoyaga kuma ngoro mamwendete andu matarahoera rigathi nigetha maheo mbia twikuo ona tutekuonana nituramenya uyu ni mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu koguo turahoya kuma ngoro thiini tukahoya twendete nona nayo kono ukwenda tukuhoyagire tutingirega gukuhoera uka ni ndingi ndungwitagia ona president ndia turande mweraga njitigiria njuke ngwira uria Ngai arauga deputy president na andu acio me no makirigiririe nginya hariwe na riu ri president abatara mahoya nake no kumuhoera na sande no twamuhoire riu maundu ta macio gutire kindu kihinya ta mahoya na no angiona kinya ni kuri mutungatiri witu aragikuire kuria Naikuru riu no maundu ta macio ri ona riu uria wona mutungatiri ni arakua uko kuga one time niki security undu ucio ni umakirie by the way gucira rugano ndirwonire rucine angikorwo atungatiri marakorwo nginya kanitha-ini mundu akoragwo ri oro ucio ni guthii ateta inyu ta atungatiri niki mwikaga ni ku make sure that your safety is guaranteed riu ithuĩ ri uti undu twikaga ithuĩ twaikio thiini na tworago ri aria matigo mauga twagutigira Ngai we guti undu ngika tau no ngikwa ri uigue ni thirikari ino atireka uchuguciri ndurute mawira maku ndutige gute time utire hindi muici acukaga muici nona riu wira ucio wothe riu mutungatiri ni arakuire ona wanyita waikio thiini ri na ringi kunyite mundu rotari beri urenda kuga gikuo kia mutungatiri ucio urakuire Naikuru nikio thirikari ikuhota guchunguza muno gukira kiria andu moragirwo kware na muici akinyitwo agicoka akiura marekagiriria muici magacoka makaiga mathi gwetha muici nona koguo ri ithuĩ andu acio no tumatigĩire Ngai na tumagekena Ngai matikanone wega andu acio maroragire mutungatiri ucio toni ria ndĩroni nyamũ ndĩiguire ruo runene muno yani nyumba ya Ngai ikinyite handu atikinya no ukauragirwo kanitha thiini na mundu ria waku aria makuraga ti nyamu ni andu mena roho uhana wa nyamu either neo kana ni gutumuka ni bia marahetwo ma Ngai ndakana reke andu acio makona thayo tene na tene no ria uramatumite
no ko tigo tumone andu mararwaga kana gukorwo ni bara ya gikanitha gukorwo kwi andu marenda ehere ringi kwi no andu marenda magaida kana reke andu acio makona thayo na ciugo ciakwa ni ni njoi Ngai no egũcigua na andu acio matikona thayo no mwana ucio mutungatĩri ucio aratigire family yake kana aratiga andu ao aciari ake makiuga mwana witu ni akua ona inyuĩ kĩu mwahanda ciana cianyu no ikagerera ruo-inĩ rũu tondũ maandĩko maugaga kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo wĩkaga atĩa na Ngai ndakanareke magathiĩ ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra Ngai atamagereire ruo-inĩ rũu maguta macio ũguo maroragirwo mũndũ ũcio nĩ arateithagia andũ aingĩ mũndũ ũcio nĩ arahunjagĩria andũ kiugo kũrĩa Naikuru no momĩrĩria kũraga mũtungatĩri Ngai ndakanareke andũ acio makona thayo ona hanini no korwo nĩ andũ me thirikari-inĩ ndirĩ na ũru na thirikari ukorwo nĩ andũ me thirikari-inĩ Ngai ndakanareke thirikari ĩno ĩkagĩa thayo tene na tene kinya thĩ ĩgathira na Ngai ona mangĩkehera itĩ-inĩ arĩa othe mahũthĩkĩte angĩkorwo me thirikari-inĩ kinya matarĩ thirikari-inĩ Ngai akamauma thutha hamwe na ciana ciao matũre monaga thĩna makanone thayo mehumba nguo igatuĩka kĩrumi marĩa irio cia kinyanda igatuĩka kĩrumi makiumagara magerage njĩra ĩ kĩrumi magĩcoka njĩra ĩ kĩrumi maingĩra kĩoro kĩna kĩrumi kinya ndagĩka mũthia tondũ acio nĩ andũ oru ũngĩũraga mũtungatĩri atĩa mũndũ ũgathiĩ ũkamũnyita ũkamũhinya ũkamũraga akorwo mũndũ wĩ thirikari-inĩ okorwo nĩ andũ me makanitha-inĩ okorwo nĩ andũ a itũũra kana acirika mageciri magaidaga nareke andũ acio makona thayo na nĩ marahĩtirie mũtungatĩri twanona tũrĩ o hau twanona ateti makĩũragana tũkona acio a Robert Ouko arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa moragagwo andũ moragagwo nĩ ũndũ wa mũgambo ta rĩngĩ na position ĩrĩa makĩrĩ nayo bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya no nĩ tũcokete rĩu related na story ĩno ya mũhunjia ũyũ ũroragirwo nĩ tũcokete kuona nginya ũteti nĩ wĩingĩrĩte kanitha-inĩ ũkona andũ nĩ mararũrũngana makauga tũtirenda mũtungatĩri ũyũ tũrenda ũyũ ũkona andũ nĩ manyitanĩra makaigĩrĩra mũtungatĩri ũyũ kĩgenyo akaigatwo na rĩu nginya nĩ tũrona ũragani hihi ta kanitha tũrorete kũ tondũ ti ũrĩa kanitha warĩ kanitha ũrathiĩ o kũmatha Ngai andũ nĩ maramatha positions andũ mageka atĩ ũkona mũndũ nĩ eka ũcio ũngĩ ũyũ ndambe thome ibuku rĩu gũcokeria rĩu gũkwĩrĩte haya tũgũthomaga Aroma 13 maandĩko makauga atĩrĩrĩ mũndũ o wothe nĩ aiguage arĩa matuĩtwo athani nĩ ũndũ hinya nĩ ũndũ tũthiĩ na mbere mũndũ o wothe sorry haya sorry mweroreri tũrekerei nĩ maigua ici icio cieka ona rĩu twaraiguire baruni arorĩte kũra twaithuĩ tũigua ici icio no kinya tũrie nĩkĩ twarigwo gwathiĩ atĩa na tũtũmane nja haya mũndũ o wothe nĩ aiguage arĩa matuĩtwo athani nĩ ũndũ hinya wa gwathana gũtirĩ tiga ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai nao athani arĩa meho nĩ Ngai ũmatuĩte a gwathana koguo ahunjia nĩ Ngai ũmatuĩte no nĩ mũroragire mũndũ ũtuĩtwo nĩ Ngai koguo kwĩna ũru ũrĩ mauma thutha haya nao atongoria na nĩkĩo njugaga niĩ ndingĩruma mũthamaki tondũ aheanĩtwo nĩ Ngai e mwega kana e mũũru tondũ Ngai maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũmũtuĩte atĩa ũguo tondũ nĩwe ũheanaga hinya wa gwĩka atĩa wa gwathana koguo rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ona nĩ kũrĩ andũ mahetwo hinya wa gwathana nĩgetha moraganage hinya o wothe nĩ Ngai ũheanaga tondũ harĩa hena ndungata cia gwĩka wega ta rĩu thirikari-inĩ gũtiagĩte andũ wega thirikari-inĩ ũngĩkiuga ti othe atĩ oru na ti borithi njũru nĩ andũ arĩa tũthuraga na niĩ no njuge thirikari-inĩ gũtiagĩte andũ wega tondũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kogi twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sabina niĩ hakwa rĩ ndanakorwo ho magĩka wega ndanakorwo ho magĩtuga mũndũ ndanakorwo ho makĩnyitĩrĩra aini ndanakorwo ho makĩnyitĩrĩra kinya mutumia ũyũ mamwe wao arakoretwo mocarĩ makĩria ya mweri magĩte mbia cia kũrĩha na Moses Kuria rĩ nĩ ararĩhire mirioni 1 na 200,000 arĩha bill aracoka mathiko aramwĩra atĩa abange mathiko rĩu rĩ haha hena one term kana two term hau hatirĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩningĩrĩria njuge atĩ
ati ekite wega njuge uru koguo ri no tumone mari oru no ni mobiro na magikeigo hau ni undu wa mundu ungi magateithia tondu ni Ngai umaigite ha ona andu aya ri no gukorwo marigiririo-ini na giki munyite fiu na nikio njugaga Moses Kuria Sabina na kogi to no harakingira nake ni nyonete agiteithia andu muno na ndataracio me mwena uria na ungi tuge na bado tababu wino haya na mundu gwitwo Mheshimiwa Mwago wa Starehe andu acio taru Mheshimiwa wa Starehe ri ni atuteithirie guku gwaka kanitha na gitunengere kindu giake koguo ri korwo ndaigitwo hau ri ndangiaheire tondu tutingiamenyanire ni Ngai umaigite hau na akamahe hinya no njuge atiriri no kuringi kwa ihinda ri no tumamene muno no kuria turi ithuĩ ri ndirauga niko turi reke njuge tutire kuria turi no mundu ni araigua ta njuga riri mwonaga muhunjia mundu akaigua ta njuga one time niguo no njuge atiriri no na andu acio a Moses Kuria ona acio kinya akawanjiko ithe ndakirire na no ndaigaga ku muthenya goka akire age kwaragia no na andu acio matikahura gota kindu giguteo ona mukimahura mumenye kwika undu maneka ugakena Kuria anaikio thiini haha bangaine kwanja nie kinya ni ndathiite twari kinya akue kurathiro hau tuthiete twi jezi nene ndari na andu metagwo Starehe ndani kwa ndani group riu ni twathiete tukiingatithio uru muno nona andu acio maikirio thiini niki tondu ni ithuĩ marumagirira ona riu uguo me hau ri ni tamenya nyonaga ni andu aya tukarigia nao andu aya ni itu na ni mukanjira na video ino igo wega ndagwira Moses Kuria no haria ba guthimira uguo nake munene no nginya karora kana Moses Kuria ndingendehere na Kimani wa Icomo no ni atireke gwire muthamaki acio tukarigia nao na ni ukamaka na ukamenya ona figo Ngai ni andungatage na ni andu ega koguo ni ona me kuu mari nie njaga kumahura to ndihuranaga ndi mutungatiri to ni njui ni magoka hindi imwe apa imutigane nao ni ukuririkana ngikwira Kang'ata no akehera ngikwira ni matigane na Kang'ata na mutikahure Kang'ata na gavana wa Nyeri mutahikahiga na mundu gwitwo gavana Kimani wa Matangi giuga andu acio tiganai nao na kuu mari mureke maikare ihinda ni rigukinya kwina thiri maratuyira magokana no uririkana twaritie mwaka muthiru niguo na tukigweta gavana Kang'ata ni akehera urathino wa hinga yareherire iria turagiuga tigai kumuhura mundu ucio rekei aikare ro ugu na gavana Kang'ata irogo Kang'ata tonwe gavana wako wa Murang'a mama ugoka igongona riakwa Saturday no mweri 9 uri namba yake ya Kang'ata ndire Kang'ata namba yaku ikoragwo turagubatara muno ugoka nona andu acio ri indona Kang'ata nera na gagukire na uruikuo ona yangi ni maheo time nigetha mundu kinya onehera na garaigire kuria guthi riu ithiti hindi arayuria ngurora naku ona yangi noguo mareyuria atiri ingehera hari ingithii ku andu aituri na ni matumene magatwamukira ati au ni njuani na Sabina ndingimuhura ni Sabina maundu maria neka ni undu anateithia kinya andu uguo ngionaga ana kanyumba uguo ngionaga ana heana mitu tigarire andu maraheana Sabina niwe mundu wa mbere waje kuheana mitu na micere na miringiti na mabufi na gukumuranga tigari gwate turoka social media ajirie tene muno koguo ri ndingimahura to nie ni njoya atiriri ni magoka either tukagera twi DCP kana Jubilee kana kiama kia mathawa karua gitawathe kiama NAK Kenya ni giacenjirie na Kenya o ria gitagwo kana tukagera tutamu-ini tuthiuruke uguo tuge tuingirite one town kana gugathie atia no muthenya no uriki kana ciama ciothe cinyitane tondu na Jubilee yari ya ciama nyingi ona magikona mathina wa ipano meguthure bata ni undu uria turenda
hau agweta ndaririkana riri riria Gachagua ari deputy president ni augite niwe ararera mundu gwitwo uyu Kimani wa naguko Kikuyu akiuga niwe aramurera kioteti Kimani icomo akiuga ni ndiramurera kioteti hihi tarige hinde andu nio maraingiria bitterness tarige na namenya siasa ni siasa ire andu harakinya amwire baba riu ni ndaigua uria wauga tiga kujikia thina-ini tondu yo ti Ndumiriri ndie nyenda kuheana maria Ngai ahete na ngaidia andu na kiugo kia Ngai no igua riu maundu mau ndikwenda tondu menye Kimani o mundu ehera thirikari-ini akauga ni nguga uria twekire no ohera thirikari-ini hari uria twekire ni nguga riu ri ndie ndingĩingĩrĩra ndeto cia Kimani na rigathi tondu rucio ri no makore me kindu giki ni ni ngatigo njonokete taria icio we katia kunjuria haha au ndega ni nyonete mende andu makirera na president hindi augite uria ni mundu gwitwo uyu wa Murang'a uyu Ndindi Nyoro ni mwanafunzi wake no rajurio ucio no hote kwaria ucio no hote kwaria tondu ucio ni thirate ngithi na guku na Ngai ni aragia na ngauga tondu ucio no gatuika president no ucio akona bahati muno tondu no athi president direct na no ke deputy president arikie na coke igire president koguo no athi miaka 20 wow koguo thamaki wa Ndindi Nyoro ri andu ni magagukenerera muno no ko kwi uthamaki ugakorwo imwe ndirego ni muru ni tondu niguo ugitwonetie njira no gatwonia hana twagirwo twikio no ndakwira atiriri na ni tugaikara haha ringi tondu ni njui ni gukahinga Ndindi Nyoro Ngai amutwiteri tondu ni njui ni Ngai niwe ugatuma andu mamwenderi gutiri uthamaki ugakorwo wi mwega ta wa Ndindi Nyoro kana aigire president agetikirika muno aigira president deputy president agakorwo etikirikite witikirika na niĩ nĩ ngenaga nĩ Ndindi Nyoro tondu athikagira mugambo wa Ngai na Ndindi ungimwira njira iyo hau ti hega Ndindi ndangika oguo mundu yite horo wa Ngai mbere nĩ Ndindi Nyoro kwa Kai Moi ataheagwo Ndumiriri ni akurino akero njira iyo gerete coka ndugathi akaguthi kuria guthia kana akagera njira ingi ni hwaine tukona news egwetereirwo hana oragwo news riu Moi atura ni gutura aiguaga Ndumiriri cia kurino Kenyatta atura uthamaki ni gutura aiguaga Ndumiriri tondu akurino nio maheaga andu acio Ndumiriri akurino aria maheaga Kenyatta Ndumiriri nio matigiirwo Moi koguo Moi ni atiyite mukurino muno riu na ithuiri twaheanaga Ndumiriri no tutioyaga mbia nikio twakoragwo na thina na guthina nyaboga uthomera mitiini tondu ithuĩ tuoĩ mbia ciothe iraheanwo ni president ni cia kwa ngoma ithuĩ tutioyaga mbia riu uria wari mukurino hindi iyo uria watwaragiriria ri ndagĩtuĩkire gĩtonga kĩnene mũno kumbe oyaga ithenya rĩa athiaga akaiga kurino ni marenda kina riu ri athire akaheo mĩgũnda ri aheo mbia ri cioka kanitha-inĩ ri gugathio mu iraini ya Jehova hiyo pesa hapana milioni 50 ri agathi nacio na athiomi matiarĩ rĩu nĩguo tũmenyaga nĩ twehingicire na athiomi matiarĩ nguru akurino matakionire mbia hindi ya Moi gutiri mundu ngioire mbia cia Moi kwanja ndiĩ kana ni guteithio kana undu waumite ku matuka Moi ni ahoyaga mihianano hindi ona gutiekire siasa mukurino ndangiendire kuigua ona akurino matingiathire micemania ya Moi no ni agitĩte akurino muno no ndamenyaga eciragia nake no maramuteithia eciragia ni aramateithia no mbia ciathiaga na mundu uyu kamenya irimũ ici rekende ya ngenyo muraiga ni cia ngoma na ni cia ngoma ni mukamenya ti cia ngoma ndiragura maundu maria mundu ucio akoragwo namo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ri ngai ni manene ni gutie mbia itakoya ni iria ngona ciandĩkĩtwo ngoma ndikoya no iria ciandĩkĩtwo Kenyatta icio no ngoya no rĩu cio nacio ici ndingĩoya ici ndingĩoya no ciake no njoya ici handũ ngĩoya ici rĩ kwa mũndũ aracera kanitha ĩrarĩ na hinya
kanitha iria ciina mahinya irathikiririo wakora kanitha icio ni ciacoka thiri nona mutungatiri uria mujaru uria aramerire mathiko-ini aramerire uhoro wa ma tukinya mutuhe mbia nigetha twike uria murenda tutirenda mbia andu aitu magikua tutirenda mbia andu aitu makimo urane ciaki nie ngagunike no andu 5,000 ni mamumorero marurui andu 2,000 ni mamumorero githurai Kasarani Gikomba ati njoke thie kwiyendithiriria ni ciaki reke ndure na andu aitu tuhoyane gicumbi tutegugikwo ni kuhoyana ini ona rero tari president no twahoyana gacumbi na twariana tukanywa ini hati undu goka gucenjia wow mutungatiri tukirikiria tondu he maundu maingi muno mareko yukuria borikia guthoma haya twebasi yake riu tondu ucio ri mundu ukurega kuigua wathani ucio ri ni kurega ararega undu uria mutwe ni Ngai nao acio maregaga gwathika ni mari gwataga haro ara maregaga gwathika riu aya maragiro marurui-ri ni kwaga gwathika na nikio mataremenyaga maraugaga Gachagua must go na ndari wa Ruto must go nona toni atukanire ni mararigwo atiriri tukurora naku tukurora naku kaba mangira ugamirira mwena uyu to riu rurikanire atiriri hena kindu kirahigo riu ri aria mena hinya wa gwiathana ri tio marakirehire thigari na no ngigukuriria tiga muthigari aya ni gukorwo anene tia kumakagia aria mekite wega tiga aria mekite uru unene thigari makomanda mutongoria o wothe ruhiu ru aheagwo muthamaki ti rwa kumakagia andu aria mekaga wega no aria mekaga uru no riu ruhiu rwa ihinda riri ruramakia kinya aria mekaga wega ruramakia kinya aria mekaga tutiramenya ni rwa muthemba uriku ruri rukirite kinya mandiko to raiga ti rwa kumakagia aria mekaga wega no ni kumakagia aria mekaga uru aria maroraga na maranyitwo makarekio no aria matari oraganire nio maraikio thiini to riu ri ni kugarurukanite o mundu areka uria ekwenda oguo ri tutiramenya ni naku tondu ona ruo ruhiu ruu ni rwagite kufuata kihoto kia Mukenya rugafuata kihoto kia mundu umwe uria auga nona oguo riu ri twina ihinda iritu muno ndiu tukurikiria mama ndiu tukurikiria mama Ngai teithia rutwari saini no ndirauga one time no Ngai teithia rutwari saini ni ari saini na Ngai ndukareke ni ona ndina thina na atongoria acio me thutha wake ona sudi acio ni ndikona thina nao na metawathe acio the mundu uria muru hau no ucio mutu tondu ni atwirire maundu maingi muno na agituheria maundu maingi muno koguo ri ruhiu ruu rwa kumakania ri mwathani to ruramakia aria mekaga wega ko tangigarurania ruhiu ruu rumakie Ruto we mwenyewe amake tu Ngai ureke undu o kimwe tu kimumakie na kimwonia ni ahitirie andu acio angĩ othe urona atongoria hau no kinya manyitirire muthamaki opposition no kinya manyitirire Rigathi niu no riu ri utiri hindi indo ciothe ingituika ciaku ngari ituike ciaku njoi ituike ciaku meberethi ni yaku miako ni yaku migunda ni yaku kanitha ni ciaku aca riu Ngai garurania ruhiu ruru rumakie mundu ucio rumakie githinji Ngai ruhiu ruru mwathani twatindiko muno tundu tungihota gwikari mwathani ukawike kaundu tu kangituma kinya mamenye wike kaundu tu nigetha tweherere haha twahendirwo tukirutira magongona tukita hacura mundu akoragwo na 2,000 muhuko 5,000 kuma ria wetire hacura ni magana ukoragwo namo no korema iciriete muno ni 900 yathi gukinya 1,000 ndumenyaga bunjagira ku no twina thina munene muno riu ruhiu ruru ri to ni rutumakirie muno no tuhatiriria ri ruhiu ruru Ngai ndakirugarurania ruhiu ruru na ruhiu ni rwa kumaka ruhiu ni rwa kunina mwathani ko tangigarurania owe mwenyewe ri oria Herode areirwo ni njoka cia ndagikua ri mwathani akaruranie tu kana atumio njoka iria ciari thiini wa Herode tondu njoka icio irio ni cingirite thiini wa githinjio rimwe ciike kaundu cituange mara
Simonine. Kai. Aikoro ciana nĩ irakua rĩ. Aikoro mũhunjia nĩ arakua rĩ. Na ithuĩ Ngai nũ tũtingĩhota kũhũra gĩthĩnji rĩ. We Ngai rĩ. Na githĩ tũme njoka ona njoka iria ci thĩinĩ wa Ngai tũciarĩrie. Kaĩ Ngai ũtarĩirie cio ngũyũ ciĩ maĩ-inĩ. Petro makĩrara ũtukũ mũgima matategete na woka Mwathani nĩ monire kĩndũ magĩtega na igĩtigĩra kũingĩra neti-inĩ. Mwathani ndũkĩarĩrie waragĩria thamaki. Ũguo arĩria thamaki arĩria njoka iria ciĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa. Angĩkorwo nĩ andiwomete. Kwega mũndũ wa Ngai. Uti mũndũ thũire thirikari no ti kwega onake nĩ aramenya ndareka wega. Nĩ atũhinyĩrĩirie mũno. Andũ rĩu nĩ metĩkĩre kwaria ma. Tondũ nawe ndũĩ mangĩkuoya rĩ. Ndũmũhoere acenjie. Ũyũ ndangĩcenjia. Ũno gwĩtanga mahoya. Gĩra mbere. We rĩ, nĩ ũkwenda gũtũra ũtetigagĩra wathani ũcio? Niĩ no nyende. No gĩke atĩrĩ, wĩkage o maũndũ marĩa mega na nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ũrĩa wĩnaguo. Mũthamaki mũhunjia ũrĩa ũrakuĩra na ikuru nĩ maũndũ moru arekaga. Ĩtigũtungatĩra. Ndareka maũndũ marĩa mega. Oragwo nĩkĩ? Akua nĩkĩ? Na kwĩna thirikari, kwĩna security. Wewe nacio thigari cia kũitũraga kwa mũng'arĩ. Egire nĩ arebi. Guru comment atinda akiuga nĩ tatuma. Ndarahũrirwo thimũ nginya nĩ wakĩrumba mũthenya ũngĩ. Ona kũu arĩa aratũma thigari. No gũtinda makiuga. Twehererei. Nĩ one time. No Rĩu nĩ tũkuga. No kũndirauga binone. Nĩ tũkuga. Na mũna rĩu nĩ tũkuga. Haya. Amu ũcio nĩ ndungata ya Ngai ya gũtũma onage maũndũ mega. No rĩrĩ, ũngĩka ũru rĩ, no wĩtigĩre nĩ ũndũ rũhiũ rũu akuaga ndarũkuagĩra tũhũ. Ndarũkuaga tũhũ. Onake rũtigĩkorwo o ũguo rũngĩtũgera ngero rĩ. Onake ataranĩrio ho no rũmũgere ngero. Kana gũkinya mũndũ gwĩkagĩa na rũhiũ rũmũmakie na acokie indo iria ciothe atunyĩte andũ. Anja icio nyũmba cio rũtorĩkie wage kũhe mwe. Nĩ watũra ciakagĩrwo nyũmba ici. Nĩ waplaĩte? Mũndũ nĩ araplaĩ. Ĩni. No nginya waplaĩ. Nĩwaruta kĩndũ? Nĩramenya ndũraheo tũhũ nĩ kwenderio ndagĩrie. Nĩ ikare. Akehera nacio ngeti hau ngakinyĩra ũ. Ndagĩthiĩte nginya ngarĩnjĩcita nyamũ ĩrĩa ĩtagwo boma yetu. Kuma hĩndĩ twarĩnjĩcitire tene rĩ. Tiga tũmecĩnji nyonaga ĩkĩnjĩra tũmarĩ. Aya, nĩ marandũraga? Ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ya Uhuru. Ĩni. Rĩu rĩ, ũngĩmenya atĩ kana no weno ĩkĩgarũrwo. Angĩkorwo saa na kũgarũra yagarũrire ĩkĩeheria ĩtagwo atĩa ĩrĩa ĩngĩ? NHIF. Ĩtwo kũgarũra yagarũrire. Ĩretwo saa. Njũĩ atĩ kana boma yetu nĩ ĩno ĩretwo. Boma yetu no metagia mbia? Ndona tũmecĩnji. Niĩ ndirejestaga maũndũ macio. Twaihũrĩte harĩa rĩrĩ andũ ngiri ta 10. Aya. Twarĩte raini twauma mũndũ kwanja hũtĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ Mwathani. Nĩwenda kuona kũrĩ mĩkora mĩingĩ mũno. Haya. We nĩ ndungata ya Ngai na mũrĩhania wake wa gũkinyagĩria andũ arĩa mekaga ũru marakara. Na githĩ nĩ ũndũ wa waganu witũ rĩ, Ngai omagia ngoro ya mũthamaki nĩgetha akarĩhĩria Ngai. Marakara ma Ngai rĩ makoragwo na thigari, makoragwo thirikari-inĩ. Koguo no ũkore nginya kwĩ mũndũ ũthiĩte agatunya mũndũ mũgũnda kana watunyire mũndũ mbia wathi wagũra mũgũnda waka. Koguo Ngai no nginya ahũthĩre thigari kũmomora. Tondũ Ngai ndangĩũka kũmomora. Tondũ rũhiũ rũu rĩ rũkuagĩrwo andũ arĩa mekaga ũũ arĩa mekaga ũru. Koguo nĩkĩo ũrona kinya nĩ rwamakirie Waititũ, rũkĩmakia Sonko, rũkĩmakia mũmbunge ũngĩ wa nagũkũ. Rũhiũ rũu nĩ tuonete ambunge magĩkua, tũkona thigari igĩkuĩra ndege-inĩ. Tondũ rwĩtagwo rũhiũ rwa kũmakania. We tondũ ũcio rĩ no nginya mwathĩkage na ũndũ wa gwĩtigĩra marakara macio, no ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩmenyereire na thamiri atĩ ũguo nĩguo wega.
tutigwathika tene tondu nituhinyiriirio muno twathikage uguo nĩ ũndũ wa kwenda gwathika kũrũmagĩrĩra ũhoro ũcio wĩho koguo rĩu rĩ ona kũrĩa kũhĩtĩtie rĩ tũrũmĩrĩre tũgĩtuaga no nĩ tũramenya nĩ maheni tondũ wamenya wauga nĩ maheni nĩ ũgũtũmĩra ũthigari no tũmĩra ũthigari niĩ mũmenya nĩ nyitĩtwo ha kũigana mũtikangĩre rĩngĩ niĩ thiĩte nginya industry ĩrĩa nĩ kanitha ndũngĩnyitwo thaa ici mũrekanie ndũngetĩre Ngai no mwoka nĩ tũkũmũhe ũhoro haya onaguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga mũrute igoti nĩ gũkorwo acio nĩ atungati a Ngai a kũruta wĩra wake na wĩra ũcio kĩũmbe nĩguo marũmagĩrĩra naguo nakeo hingo ciothe atĩ maũndũ-inĩ mau nĩgetha mahote gwĩka maũndũ macio rĩ no nginya tũrutage igoti nĩkĩo igoti rĩrongererwo andũ magakaya no Bibilia rĩiga turutage tondũ Kenya ona rĩngĩ tũngĩrĩhagio ciringi no mariuga nĩ goro mũno tũrenda thumuni warĩhio thumuni makaiga mang'otore mbere na nduru igoti no kinya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũkũrĩte atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga mũrute igoti nĩkĩo marega matũmagĩrwo KRA ũcio nĩ ũhoro wa Ngai ũguo ũgĩgatũmĩrwo rĩ nĩ kuga rĩngĩ he andũ mũranĩtwo na Ngai haya kana ũkorwo rĩngĩ he andũ maragwetha kana kĩndũ ũrenda gũtunywo maũndũ ta macio ona waithitũ ithe ndakĩrutire igoti ndararĩ thĩinĩ ATB acetũmire ume kiria igoti rĩu kinya thoko-inĩ rĩu rĩrutagwo kinya kĩoro gĩa kanjũ hau nĩ ndũngĩthi kĩoro tena 10 ndũngĩteithia kinya bata mũnini nĩ 10 bob atĩ ũndũ ũcio warĩa wahũna no nginya ũrute igoti haya twĩ mũgwanja rĩu atĩrĩrĩ rutagĩrai andũ othe o kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo arĩa akũrutĩrwo igoti marutagĩrei igoti arĩa akũhotherwo mahotheragei igoti nĩ rĩonekanaga kũhotherwo no kuo thĩna kũnegenagwo igoti nĩ ũndũ marengaga rĩu Bibles rĩu ithuĩ tũrerwo kũhotherwo twĩgĩathe mũhotherwo Ngai korwo nĩ mũhothi nĩ ũkĩathanĩte mwathani no nĩ atĩrĩrĩ ti aingĩ ete ũndũ-inĩ ũcio tondũ ũndũ ũcio ndũrerwo ũwĩke nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ũrerwo ũwĩke kũmenya nĩ wega ũguo ndĩreka nĩwona rĩu nĩkĩo ũrakoraga kinya hunjia ingĩ nĩ mahunjirie ũrĩa gũtatariĩ tondũ nĩ handĩke no andũ matirahingia no niĩ ndikagarũrĩra niĩ ndikagarũrĩra gũikara oro ũguo no nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndĩha na Ngai ndatuĩka bishop mwathani njĩke maũndũ manene Castro atige kũhũthagia nĩũhũthagia mũno ndingĩkũhũthia ndĩrakũhũthia nĩkĩ tondũ ndirĩ kĩndũ na rĩu thaa ici no ikare ũguo uge Castro mwothi wa mweri ũcio mũgima rĩu warĩkia show thiĩ naguo ndona mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩguo arute icio 1.2 araiguire Asa James makiuga atĩ nĩ makwĩra mũnene rĩu mũrera mũnene na ndĩ ha mũhũthagia nĩkĩ rĩu Ngai tu nĩ akũhutĩra njĩra wona ta ndĩkĩhĩndĩ wonaga ta itarĩ kĩndũ rĩu ũrona Ngai no akũhũthĩre na njĩra ĩyo takĩaria oro ũguo kũgwĩte mũndũ aige wona ta ingĩteithia Maina no niĩ reke ngwĩre okorwo mũndũ nyendete nĩ Moses Kuria niĩ Kuria nĩ atũmĩte kinya nyumĩre hĩndĩ ya maandamano hĩndĩ ĩrĩa aikĩtio banga-inĩ ya Uhuru magetha ũthamaki na nĩkĩ hakinya ha kũhũthĩra wahoria thimũ ndinahoria ngwendaga tũthikĩrĩrie Kuria no gĩkũhinyĩrĩria aca hatihinyĩrĩirie ha kũhotha warenganĩre aca nĩ twarĩkia hau mahũthagĩrei arĩa agwĩtigĩrwo metigagĩrai nao arĩa agwĩkĩrĩrwo mekagĩrĩrei arĩa agwĩtigĩrwo tũmetigĩre mũthamaki no agwĩtigĩrwo arĩa agwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo na kũhotherwo na kũhotherwo
na tutina igwa atinige thohothe tondu kondu ibata wa kuhotha tikire bata no maundu mau no agiro umekage nigetha ritwa ria Ngai ria bararage ona tugikinya hau ri mukire arathime yuge atiriri mweri kenda no ndimwetereire mugetikira guka na ningakena muno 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 mukinyitanira na ithi mutwe support yanyu mahoya manyu ona guka mweri kenda Saturday no muke mutuike aira ngingira office ya bishop na namba ni 0723006332 0723006332 njuge Ngai wa murathime na mwike wega na ndimwendete guku tukoragwo muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday no ri gukiambiriria rucio Wednesday no ri tugakorwo twi guku tugukorwo tugithondeka guku ni gugoka kamodi karia gakuhinya na maundu maingi muno na ndo kanitha makwa maigire guku ugu mundu othe no ngienda guturere support ona wina hau ona wi mwecimu kana wi na wi na wi wa uguo wende rugu kagutuhe kindu giaku Ngai ni gukurathima namba ni 0723006332 na mungigoka ningakena muno na Ngai amurathime na ndimwendete na ndamuro bishop monegere wiki ĩmwe ya kuhuruka riu njoke office wega na njuge muthenya wa Sunday ndarikia kwamuro ni tugakorwo na igongona ria kuhakana maguta nie maguta makwa nikio ndeigire niona ndingiamba guthia atira ati mundu athia kuhuruka nyamuro Saturday atethie Mombatha kana Masai Mara yeti kundu ndirathi sani ugakorwo kanitha ni aya ni maguta makwa matingiamba guthie kurario na kuna guthie kugeithia andu mageithite mahutĩtie nyamu cia githaka ni maguta makwa ni makwa bauga kurathima andu aria magakorwo guku kanitha-ini kurathima aria manaka kanitha uyu kurathima andu aria hoyagira aria manduire muthinjiri Ngai kuhoera aria mena mirimu no aria mena mirimu inyuothe mugoka muthenya ucio Sunday yo tondu maguta mau meru kagongona giki ni kieru maguta ma ni meru na ni ndenda murimu ucio kurire thiini waku ni ukahona we wina cira we na maundu makurigiceirie maundu maritu Sunday no ya mweri 10 ugoka toni kwina maguta ngoretwo ngihoera thiku mugwanja ni moga korwo ngihakandu ani ni njuya ndu makaga irathi ugo mukaribu muno na Ngai amurathi kabisa thank you very much tumucokerie ngatho ni nyumerera video nginya hau yakinya na ni nguhoya o ringi angikorwo werorera video iyo na nduri ura subscribe gakoyo subscribe no hinya notification bell na getha tukiupload video gakorwo wa mbere na kwirorera na ni wega ndimumenyithie tumana mundu gwitwo Shiro wa Kihoreri kuma kuria gwa Kihoreri updates tumana DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star tumana Kish wa Muthoni kuma kuria gwa Kish Media na Mwereri TV na tumana mundu gwitwo wa Boy kuma kuria kwa Boy Media Hub tumana mundu gwitwo Jeffasi kuma kuria kwa Murori TV tumana mundu gwitwo Neri kuma kuria kwa Neri Digital tumana mundu gwitwo Jane kuma kuria kwa Kiambu News tumana mundu gwitwo Mary Mwathi kuma kuria kwa Mary Mwathi Media na of course ginya guko kwa Reverend Maina wa OTC ginya hida riu rege bye bye na wapenda sana niye Getoti Mokastro.